Nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kwĩbanga ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩkĩo ndĩragĩkwĩra ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩnyandĩkĩra namba-inĩ ya 21182 ndũmĩrĩri ciaku, ũkĩũria kĩũria. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mandĩkĩte ndũmĩrĩri na nĩngũkorwo tũgĩgĩcirora. Haha thĩinĩ wa studio ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a, na ndĩna Catherine Karira mũtarani, ndĩna ndagĩtarĩ Kĩbico, na nĩ tũraria ũhoro wa kwarĩra mwaka kana kũbanga mwaka, nĩ tondũ tũtigagĩkore mahĩtia-inĩ marĩa tũrekorire mwaka wa 2018 ũgĩcoka ũkĩrĩkĩrĩra, nĩ tondũ maita maingĩ twĩkoraga mathĩna mamwe marathiĩ magĩcokagĩra nĩ ũndũ wa kwaga hihi gũgĩka 1 2 3. Na nĩ tũgĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa mbeca, nĩ tondũ nĩ tũkĩonete mbeca nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maingĩ mũno matũmaga andũ mahĩtanie, matũmaga hihi mwaka wonekane ta umĩte, na no nginya mwaka wa 2019 ũgĩkorwo ũkĩagĩrĩire. Na nĩ nyuma haha he Bishop, nĩ tondũ Bishop, he maũndũ magayanagia andũ mũno. Gwatuĩka atĩ mbia cia mũtumia na mbica cia mbeca cia mũtumia na mbia cia mũthuri, na nĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twathiĩ break hena ũndũ tũkwĩyũragia haha tũrĩ o atatũ. Atumia nĩ maiguaga athuri nĩo magĩrĩirwo nĩ gũ take responsibility, na nĩ njũĩ Bishop ndũkĩaga kũgweta kiugo gĩa gũkĩra ona harĩa maandĩko-inĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ, nĩ mekũigananio na mũtumia kana? Rĩu rĩ, mũthuri kĩbibilia nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwethera mũtumia Oh yes, ehe. indo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kũhũra rũĩ. Nĩ kũhũra rũĩ. Na ona mũndũ nĩ erĩtwo specifically nĩkĩ arĩkaga. Mũtumia angĩkorwo nĩ waku, ndũkanareke ehumbe nguo egũrĩire. Nĩ ũrakĩigua ndeto? Ndũkanareke arĩ hau mĩigue wega. Ndũkanareke arĩe irio egũrĩire, na ndũkanareke aingĩra bedroom akwambĩrĩrie. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmwambĩrĩria, nĩguo Bible yugĩte. Exodus 21:10. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuga atĩ mũtumia angĩhumba nguo rĩ, nĩ ambagĩrĩria kũng'athĩria mũthuri, na ti kwenda gwake, no nĩ tondũ mũtumia athĩkagĩra ũrĩa arehu ũramũhumbĩra njaga. Koguo njaga, mũndũ ũrĩa wa kũhumbĩra nĩwe mũndũ atĩaga. Koguo ũngĩhumbĩrwo nĩ boss, wathiĩ he boss, mũndũ anyihaga, ũgathĩka nginya mũthuri arĩ hau akaigua wũiru, ĩyo nĩ mũtumia wakwa ma ũratũma agathiĩ ũguo, no nake nĩwe ũramũhumba nguo icio arĩ we ndũgũraga. Mũtumia nake, mũndũ ũrĩa ũramũhe irio, thakame yake ĩgĩthiũrũrũka mwĩrĩ ũguo nĩwe ũmũheire irio, nĩ ahotaga kũmũigua gũkĩra mũndũ ũtamũhete. Na angĩkorwo mũtumia waku nĩ ekwĩhumba nguo, ehumbaga na rũtha, mweri ũyũ rĩ, wĩgũrĩre nguo, no ũmenye nĩ wĩra wakwa ĩ, nĩ niĩ ũrateithia ndikaire wega. No ũngĩona mũtumia nĩ egũrĩra na mbeca ciake, Na ndũraigua kau. Nĩ ehe irio. Ndakwĩra ũkĩmwĩta no ũmwĩtire maita matatũ, ndaiguaga ũgĩtana. Na tondũ nĩ Ngai watũthondekire ũguo rĩ, tũtingĩhota gũthũkania. Kana itarĩ kĩbico, ũraigua atĩ oro. Ndũĩ rĩu rĩ, Nĩguo. Ndirĩ na thĩna na Bishop Mũthoni. nĩatũka wega mũno. Ndirĩ na we thĩna na ũrĩa ndagĩtarĩ. Bishop araria, no rĩu rĩ, harĩ ũndũ ngwenda, harĩ ũndũ ngwenda, harĩ Atĩ ũndũ, harĩ Bishop ũndũ oiga atĩrĩrĩ, reke mũtumia ahumbwo na aheo irio na maũndũ ma na kũrĩa thĩinĩ pale pale, maũndũ macio ndagatuĩke nĩwe ũkwa kwambĩrĩria, we mwambĩrĩria. Rĩu ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, tondũ ũrĩa tũthomaga haha atĩ mũndũrũme nĩwe kĩo Kĩongo. Kĩongo nĩ kĩhumbe nguo na kĩhe irio. Rĩu thikũ ici, tondũ atumia nĩ mehete irio rĩ, na nĩ mehumbĩte rĩ, nĩkĩo kũmũnyitũkia agwathĩkĩre nĩ ngururanio, nĩ ngucanio, nĩ kũgiana, tondũ nĩ wamũheire position yaku. Koguo athuri arĩa othe metĩkĩririe atumia megũrĩre nguo, nĩ mamerire, "Ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩakwa, ndũkamake." Ũgacoka ũkarehe thĩna ũkĩmwĩraga, "Rĩu gũkũ ũroneka ta we ũrenda gwathana." Akĩhumbire, agĩathanire. Akĩheire Akĩheire irio, athanire. Ona Ona akĩreheire nyũmba, agĩathanire. Na rĩu ta njĩra, mũtumia nĩwe warĩha maĩ, arĩha thitima, arĩha nyũmba, egũrĩra nguo, egũrĩra irio, wagĩrĩirwo nĩ ũrũmĩrĩre, we nĩwe mũtumia. Na mũtiguanĩire. Ũcio mũtumia waku nĩwe mũthuri. Nĩ njũĩ wĩna kiugo kũrĩ atumia, mũtumia empowered, especially mũtumia ũrĩa wĩna mbeca gũkĩra mũthuri. No ndagĩtarĩ Kĩbico, hena ũndũ ũkwendaga kũgweta tũtanakĩehera hau. You see, Nĩ kũigua mwaki aigua. Nĩ kũigua. Niĩ rĩu nyuma kitchen, Reke niĩ nyuma tũhoro. chimu, niĩ nyuma chimu-inĩ. Ngĩthoma watho harĩ kĩndũ gĩtagwo positive, positive tugaga harĩ nyamũ ĩtagwo rĩrĩ positivist theory na nĩ kũrĩ realist theory. Harĩ theory maita merĩ thĩinĩ wa law. Ndĩmwĩre ũndũ ũyũ, matukũ marĩa tũratũra ũmũthĩ rĩ, atumia ũmũthĩ nĩ ũrakora nĩo ciongo cia many institutions. Ũthiĩ ma universities kwa mũhano, nĩwe chancellor. Ũthiĩ bengi, nĩwe mũnene bengi. Koguo that means by ũrĩa maũndũ mahana mũtũrĩre wa ũmũthĩ, 21st century rĩ, atumia they have money. Tũngĩcoka maandĩko-inĩ rĩu, njoke mwena wa mũtungatĩri wa Bishop Harrison Na nĩ ndĩmwendete mũno rĩ, mandĩko tũngĩthiĩ ũguo mandĩko aroiga rĩ, tũrarora mũtimia rĩu niĩ my, ũrĩa my orientation kana ũrĩa my neurotransmitters iranjĩra, mũtimia ũrĩa warĩ harĩa kĩhumo-inĩ ũtũro ũkĩambĩrĩrio, no thikũ mwaka ũyũ tũrĩ rĩ, atumia nĩ matuĩkire very empowered. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthĩ madam Keva Keva ũraheo mũcara wa mirioni ng'ima, tũheane kwa mũhano rĩ, na nĩ ndĩraneo ngiri Amen. na nĩ ndĩraneo 200,000 kwa mũhano, tondũ sometimes nĩ kũhapenaga ũguo. Wa mbere, nyambe njuge nĩ njĩkĩte research ĩtagwo non commissioned research, na ndĩrauga ũguo in full glare of a national television, Kameme TV, na ndũmĩre kĩndũ gĩtagwo, tondũ ndĩ mũndũ Ngai akĩrathimĩte na njĩra igĩrĩ ithatũ, njuge statement ĩrĩ haha, njuge atĩrĩrĩ, research yarauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ mathomete, arĩa atumia mangĩkinya maheo kanyamũ kaingĩ mũno gũkĩra athuri ao rĩ, athuri nĩ mathiaga makĩrucaga kĩndũ gĩtagwo self esteem yao na magatuĩka a gũcontrol, ta ũrĩa mũtungatĩri augire, kĩbara kaingĩ gĩtuĩkaga nĩ mũtumia. No nĩkĩ nĩ scenario yakiriĩtwo nĩkĩ? Nĩ ũhoro wĩtagwo finances. Nĩ ngũthomithia ũhoro wa mbeca wahe ndagĩka ĩmwe. Kiugo nyambe ngwĩra kiugo ũrĩa money kiugaga. Money yugaga atĩrĩrĩ, man on nature, enjoy yourself. Man, capital M, referring to both man and the woman. Ũguo bishop auga ona ko mũtumia no ahũre thimũ no amwĩre niĩ ndarĩ arĩha nguo, nĩ niĩ ngũraga, niĩ ngwĩraga njuĩ njuĩrĩ ciothe icio rĩu kinya to nguhana no ngwĩne, ngwĩraga njuĩ kuma short No bob, ũnjĩke mathabu. Bob cut, Cleopatra, you, thank hot you. water, Daniela, Thank you. 8 pieces ciothe irĩ kĩongo na mũhũkũ na calypso na ponytail, human hair na vibration. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndicimenyete nĩ gũkorwo atĩ nĩ thondekagwo, no nĩ tondũ ndĩmũthondekithagia na nguo iria humbaga, na niĩ I'm a father of many girls, na nĩ ũguo ndanakwĩra mũthoni. No ngugaga atĩrĩrĩ, ndake bishop nĩ amĩputu wega mũno, tũtirĩ na thĩna na mũtumia kũheo mbeca nyingĩ, no twambe tũgĩcoke in the same Bible, atumia mathĩkagĩre ũ athuri ao ta ũrĩa tũbatiĩ gwĩka atĩa, gwathĩkĩra kanitha. Ĩtugo maandĩko magĩthiĩte. No njuge nĩ kũrĩ bata mũno thĩinĩ wa tũkiuga ũhoro wa budget. Ũrĩ mũtumia wakwa rĩ, you are my helper, ũrĩ mũndeithia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Tau ngũhe ngerekano practical, mũndũ ũgwĩtwo mũthoni wa Keva harĩ mũciĩ ngĩka study yakwa ndĩrakũrire na ndakena mũno kuga bishop ũndũ ũcio nĩ arathomete, ndũgatue gwĩciria nĩ hearsay kana nĩ story ndĩra create. Mũthuri aratũraga, arĩhaga rent. Mũthenya ũmwe mũthuri akĩhinyĩrĩrio mũno, mbeca ikĩaga kũrĩa tondũ nĩ acainĩire andũ marũni arĩ guarantor, akĩambia kũrengwo mũcara wake, akĩinũkia rĩu kĩndũ hatari kuo nĩ angeremirwo nĩ kũrĩha nyũmba. No Ngai agĩtũmĩra njĩra ciake mũthuri ũguo, tondũ mũtumia tugaga na gĩthũngũ ehete pseudonym. Pseudonym nĩ kuga nĩ rĩtwa rĩtarĩ rĩaku no ũretwo. Mũthuri akĩmenya atũrĩte arĩhĩte rent mũtumia wake mĩaka 7, na harĩa thĩna wokĩire wa mbeca, mũtumia akenda rĩu gũkĩmwĩra rĩu no aikĩrio nguo na paper bag kana akiume nyũmba. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩrora values na principles cia ũkristiano rĩ, reke tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo open policy, kũhingũkanĩra ngoro. Mũthoni ngwĩre nyonaga ngiri 50, wonaga ngiri 40 kana wonaga ngiri 60. Tũteithanie. Tũteithanie, tondũ rĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩguo ũrabatara. Ĩ harĩa mũtumia arathũkũma nyingĩ kwĩ mũthuri, nĩ ũgũcoka hau. Reke njĩrwo, Haya. reke njĩrwo ndĩgathirwo rĩu. Gwĩcia nĩkĩ gĩtũmaga atumia mahithe indo? Tondũ ndĩrakĩona kana hihi rĩ, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩ kũringana na bishop rĩ, na andũ arĩa manyita handũ hau wega nĩ atĩ atumia twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorwo na njĩra ĩho. Nĩ waigua twakena bishop? Mwathekara na mwahorera ithithi ndikora guothe mũkũragia mũtungatĩri Sunday gakinya rĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, atumia marekora. Atumia no ndĩma group maita matatũ. Yes. Thank you. Kũrĩ ũrĩa njugaga ma nĩ mũũgĩ gũkĩra nderaira, na acio nĩo rĩu mekuo aingĩ makona njamba, reke ndĩmĩte Samson, makamĩbangĩra ĩno, makamĩrĩa ma mamĩrĩe ĩthire, na mũtumia ũrĩa ombĩtwo nĩ wa kũnacha, koguo no aheo ciringi ona yuma yanga yanjie, yauma ya njamba ĩtuĩke yanga, amĩonjorithie. He mũtumia ũcio ũngĩ nake endire mũthuri ũyũ nĩ tondũ nĩ amwendire o ũrĩa kwahanaga, na haha nĩho njĩraga atumia atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mbeca nyingĩ mũno kana no ũkorwo ndũrĩ, no ũmenye gũtirĩ hĩndĩ mbeca ciaku cigakũhikia. Na hau nĩho tũrĩ, tondũ atumia mambaga makarora makona kĩratũ ũcio ndarĩ, ona thogithi ndarĩ, ona mũbuto ndarĩ, magagĩtuĩka gũikara o matekũhika. Na reke njuge, mũndũ nĩ akũraga agatuĩka ng'ombe ngũrũ, ona akaga maketi, na arĩa mangĩamũhikia nĩ mathirire. Wa gatatũ nake rĩ, nĩ ũrĩa onete mũciĩ ũcio kwĩ mbeca na agĩtua matua, ndahika kũu tondũ kwĩ mbeca. Ũyũ wa mbere njugire nĩwe mũgĩ gũkĩra nderaira ũrĩa wa kĩrĩkanĩro, koguo ũcio okaga gũkwenja, na arĩkia gũkwenja ndĩiganaga na gũkwenja, agagũkũra maitho. Nĩguo tũiguaga tũkĩigua "Ah, na mũthuri ũcio nĩ arakuire na ararĩirwo nĩ mũndũ wake. Nake ũyũ ũngĩ wokĩte tondũ nĩ amwendire rĩ, haha nĩho hakoragwo na ũhoro wa gũtũrania kũrĩ na gũtarĩ. Na tũgĩka mohiki makanitha-inĩ nĩ tugaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ĩtarĩ ya thĩna. Koguo he ũyũ ũngĩũka akũrĩra kũhana na atue kũgarũra. Na reke njuge mbeca cia mũthuri ciĩ cama mũno. Ona mũtumia ena mbeca kĩbico icio uga Ona arĩ billionaire. Eh, one thank you. Ai. One billionaire. Aigua wega mũno. Aheo kabahaca na 5,000 nĩ mũthuriwe. Ma Nĩaigua. nĩamenyaga niĩ ndĩ njamba gwakwa. Ndĩna Oh, mwene. yes. Exactly, ndĩna mwene. Athuri nĩ maraigua ndeto ĩno. Ĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ kĩ? Reke reke andora to akĩandora nĩ gũkena. Haya, ũyũ ũngĩ wa gatatũ njugire atĩrĩ, okĩte gũkũ tondũ nĩ arĩ na mbeca, nĩ kwarĩ na mbeca na arĩ na kamũbango. Ũyũ okĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo wealth transfer. Eyoere, eyoere, ciakinya rĩ aikia gathenja. Yes. No reke ndĩmwĩre tondũ niĩ ndĩraria ũhoro wa atumia na ciana. Maandĩko moigĩte ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Mũtumia we wokire kũhata ciene, ciana ciaku ta maka no cikahatwo. Ĩno ĩ rũciaro rwa kana nĩ mĩaka 200. Koguo nĩ mbegũ ũrahanda. Ciĩko citũ rĩ nĩ mbegũ Rĩrĩa tũrahanda. ũgakorwo umĩte bũrũri ũyũ na Kana ũgahurũka. gaku no na gageka atĩ. No Wambui kuma agacaba. Naivasha araiga atĩrĩrĩ, ndangũragĩra nguo hamwe na twana nĩ hamwe nĩ mũthuri na hana job na asikia kumwacha. Acimwache. Kemauga ke ndikaugwo rĩu hau Ĩĩ, nĩho ti kuuga ndoiga mũmenye ndĩ atĩrĩrĩ, wakiri ndoiga mũmenye kũrĩ andũ tũkĩaria atatũ. nĩ mũtungatĩri na nĩ kansela no niĩ mũmenyage ndĩ wakiri. Ndoiga kũrĩ andũ atatũ. Wangũi rĩ agĩũka gũkũ rĩ okĩte nĩ ũndũ wa nguo kana nĩ mũthuri onete. Ũhiki mbere nguo Na ciokire exactly rĩta. na njugire atĩrĩrĩ, na njugire atĩrĩrĩ, wamwendire tondũ nĩ wendaga mũndũ. Na rũciũ rĩ njugaga rũgano rwa rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai, tondũ mũthuri waku ũmũthĩ ndarĩ tigua nĩ egũtũra atarĩ. Koguo Wangũi no ngũhe mwĩhoko ngwĩre ũikare kũu rũciũ nĩ gũgakĩa wega. Nĩguo. Yes. Onakorwo ndaragũrĩrwo. Nguo no yagĩtwĩrire. Na by the way nguo Kenya nĩcio ciĩ raithi mũno gũkĩra irio. Ikũrũka na haha korogoco. Yes. Wĩkĩre ta ĩno njĩkĩte ya ciringi 5 ũke kameme na nĩ wahumbĩra njaga. Koguo nguo ti priority. Aca. Athuri matigatigwo. Aca athuri matigatigwo. No nake mũthuri ndakae kũgũtuga mũtumia. Reke ngwĩre mũthoni. He kiugo mwagweta gĩa bata mũno. Tondũ Atĩ nĩndĩrageria mũtumia- airĩtu matarĩ ahiku tondũ ndigũgũtinia rĩ. Amwe mena mĩaka 50 rĩ. Manjĩraga Catherine ma niĩ hoyaga Ngai. Gwakwa tu gũkarurumwo base ona matirahoya ũndũ ũngĩ. Kana ngahoya Ngai ngona mũbuto wa mũndũ Okorwo mũrũme. marĩ nao makĩremwo nĩ kũmanage. Nĩkĩ? Tũgoka. Ngotiga nĩ tũgoka Tũgoka. waku wakiri. Koguo nĩ atĩrĩrĩ. Ndarĩ by the igoti-inĩ way, merie na ngĩona atumia Ona ũrĩa ũmũthĩ mokire rĩ. internship. Rĩu mũmenyage nĩ ndĩraria practical. Tweherie theory tũke ona ti practical. theory ĩno nĩ practical. Tũgũka. Reke tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Tũgũka. Reke twĩcirie atĩrĩrĩ tũthiĩ kamĩtĩ. Nĩ andũ aigana mohetwo kamĩtĩ? Kamĩtĩ na rang'ata gwa atumia rĩ nĩkũ kũnene? Kamĩtĩ Acio kanene. na rĩa kwanyuo njohi ya kumi kumi rĩ kana makabo gwitũ Kĩrĩnyaga tũmĩtaga makabo rĩ nĩ arĩkũ makuaga ingĩ? Nĩ athuri. Nĩ athuri makuaga. Koguo atumia rĩ tũrĩ aingĩ mũno gũkĩra athuri. Ndĩ haha he bishop rĩu. Mũthuri ũrona tũbeca tũnini kwĩ mũtumia wake na tugaga mbeca nĩ power. Agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa kuma rĩu nginya rĩrĩa mwaka ũgũthira? Mũthuri wonaga tũbeca Mũthuri tũnini. wonaga tũbeca tũnini kana hihi ndarĩ wĩra no nĩ willing mũno. Ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩgetha explain ũhoro ũcio wega. Mũtumia e wĩra na araheo mirioni 1, mũthuri ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra. Aikarĩte mũciĩ. Egwĩka atĩa nĩgetha ndagatuo mũtumia na ndagatuo mĩindi? Ĩ tondũ akĩaga Ĩ wĩra tondũ na rĩu nĩagĩtinda ũkiumanĩte na mũciĩ. na wĩra nĩ ũkũmũ. Yaani mũndũ ũyũ ona ndũngĩhura buro. Yaani ikombe ici ndũrĩ ũreheria. Rĩu nĩwona egwĩka atĩa ndagatuĩke nĩwe mũtumia. Mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, na nĩguo ngũtara athuri aingĩ marĩa marĩ kuo. Gũkira ti kwaria harĩ mũndũrũme. No atumia mangĩkira nĩ metagwo kĩndũ gĩtagwo verbal communication na non verbal communication. Nĩ mararia ĩ, no mararia makirĩte ĩ, no nĩ ara expect ũmenye signal icio araheana cirauga atĩa. Yes. Mũndũrũme ndaheanaga signal, mũndũrũme nĩ kwaria aragia. Akauga reke ngwĩre mũndũ wakwa, tiga nĩ ihinda rĩrĩ ũrona itarĩ na mbeca, maũndũ maya mothe ũreka No njĩke. kũrĩ mũthenya ũmwe nani ngokĩra. Mũndũrũme kwaria aragia akauga ndĩna ngiri 20, we wĩna mirioni, maũndũ maya ũreka rĩ nĩ tũgateithania mũthenya ũmwe. Rĩu arũme aingĩ nĩ gũkira makiraga, akanyua. Na agoka arakarĩte akauga nĩ mũndũrũme akagũthanga nduku. Rĩu nĩwona mũciĩ ũcio no nginya ũthũke tondũ mũtumia nĩ egũcoka auge atĩrĩrĩ, ũyũ ona nĩwe mũtumia, niĩ nĩ niĩ mũndũrũme gũkũ. Mũbuto wĩkĩrĩte nĩ niĩ kĩ gĩkĩ. Rĩu koguo nĩgetha gũtigakinye hau, mũndũ nĩ endaga kwarĩria mũndũ wake, na kwaranĩria nĩkuo kũrehete thĩna ũyũ wothe mũrona. Mũndũ angĩoya thimũ tu arĩrie mũtumia wake, harĩ mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũkirĩte ũngĩmwarĩria atĩa? Rĩrĩa matahikanĩtie rĩ, ithe ndarĩ mũtumia mũkiru, ithe hatirĩ tũcigi no amũheire nĩgetha arie, ũkĩhĩtũka ũguo ũkahutia, ũkeyũkithia hau ũgaikara ũguo na mũtumia akauga ũyũ nĩ niĩ arenda o ũguo. Cigino icio rĩ, no ũcio no ũcio mũndũ atũmagĩra mũtumia akahingũka na harĩ ũndũ ũgũthiũrũrũka hau. Niĩ ndonaga mũthee witũ akirĩrwo nĩ mami, nĩ ndonaga mami nĩ akirĩte. Na mũthee oka ngona mami aikara ũguo. Rĩu mũthee kĩrĩa ekaga rĩ, ndonaga agoka na kanyama ohete, kanyama ka mbucĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩaga nyama, twarĩaga Dithemba. Rĩu nĩ mweri wa gatandatũ, kona mũthee nĩ aingĩra na nyama, ndũkĩharĩria kanyama gaka tũkĩrĩe. Nĩ gũcogothwo. Thutha ũkona ũkona nĩ arora nĩ oya nyama, ũkona atina magĩikaranga, ũkwenda ndĩgakarange, nĩ mambĩrĩria kwaria. Kaĩ ũmũthĩ tũremagwo atĩa nĩ kwambĩrĩria mũndũ waku ahinganĩte? Gwĩtagwo kũhingana. Mũtumia ũhinganĩte ambagĩrĩrio o ũrĩa ahinganĩte ũtanamũria ũrĩa wekangire akĩambĩrĩria. Ta rĩu tũkĩambanĩria, mũndũ eraga mũndũ atĩrĩ, tũtigĩthiĩ handũ tũnyue cai. Niĩ ndingĩnyua cai. Waregire kuga gĩthiĩ biũ nĩkĩ? Nĩ ndwatindĩkire nginya cai Tondũ nĩ ũkĩnyuo. Ũbatarĩte. Nĩ ũkĩnyuithia atoca. Gwĩkaga ũguo, reke nyambe support Archbishop, eh? No nĩguo ndingĩenda arĩa manatuona ma understand. Kũringanaga rĩrĩa we na ciringi 5 rĩ, maikaraga atĩa na mũndũ waku. Angĩkorwo ndakorwo na ciringi 5, ngera nyina wa ngari, nyita ciringi ici 250, ndatigwo na ciringi 4000 inya ndĩhe bithi. Ona ũngĩthiĩ wĩ accountable kũrĩ mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake rĩ, ona rĩrĩa ũgathiĩ wone mamirioni ingĩ no mũgaikarania nake. Maigua Gũthũraga- kũhingũka ũguo. Ũguo nĩguo kũbataraga, na nĩ njĩraga niĩ ndonaga my father o ũguo Mr. Archbishop auga my father okaga nĩ akuire mĩaka 16 mĩthiru, Ngai amũhe kĩhuruko gĩtathiraga. Nĩ anjiarire na maitũ wa Ngarĩ harĩa marĩ ndĩmũcokerie ngatho, nĩ anderire na ndakĩgũragwo handũ hangĩ mũciari. Njuge nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Niĩ njĩraga family tũtingĩkuorwo na mũndũ. Ndonaga my father okaga na gĩkoto nĩ aihũrĩtie indo, no rĩrĩa atarĩ na mbeca rĩ, ndonaga mami akenio nĩwe, tondũ nĩ amenyaga rĩrĩa my father onaga mbeca nĩ ekaga atĩa? Nĩ arehaga. Nĩ arehage. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo wa athuri arĩa me thikũ ici na atumia arĩa me thikũ ici, number one, harĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũcungaji auga mbere tũcokete maũndũ ma mbeca, communication in the family. Wako kĩndũ kĩroraga kinya mĩciĩ nĩ lack kwaga of kwaranĩria. Communication. Kwanza wa ciugo njega mũno, athuri mathiaga mũkona mũndũ anyua njohi, rĩngĩ agũrĩrwo, agoka na bunjo thĩinĩ wa mũciĩ, mũkambiria kũrũa, mũciĩ ũgeka atĩa? Ũkaharagana. Koguo kwambaga mũthoni kwambaga kũdepend ũraikara. Ta rĩu ningĩ ndandĩkirwo 1992, kwandĩkwo mĩaka 27 mĩthiru, na ngĩhikania ndĩ mwanake, ndahikania na mĩaka 20. It was not child abuse kũringana na gatiba ga Kenya. Nĩ kwĩhota nacio. Kũringana na gatiba ga Kenya. Rĩu ngwĩra atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo mũthĩ, tũgĩcoka kũingĩra maũndũ ma mbeca, communication is key in the family. Wa kerĩ, ũndũ ũngĩ ũtũmĩte mĩciĩ ĩthũke, nyambe njuge ũndũ ũyũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩgerekanio. Mũthoni wa Keba nĩoka na RAV4, kana oka na ngari ĩtagwo Aston Martin, kana Cayenne Porsche, kana oka na ngari ĩtagwo Lamborghini. Ũgũcimenya Iria wega mũno, gũkũ ndagĩtarĩ. tondũ nĩcio ndwarithagia. Ngwendaga kuga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũthoni na ti gwĩtĩĩa, wona mũtumia ta Catherine ona ũrĩa mũtungatĩri Keba areka rĩ, kana ũrĩa Archbishop araikara rĩ, handũ ha kũ appreciate, harĩ ciugo cia bata mũno mũtungatĩri auga, ithuĩ tũhe tũrutĩtwo kwamba gũthikĩrĩria mũno. Angenia mũno auga atĩrĩrĩ, kwaga ũmũthĩ ti kuga rũciũ nĩ ũkaga, na kũrĩa ũru rĩ, gũtigiragia mũndũ ageka atĩa? Akaga. Ndaciarirwo gĩthaka na ndiatuĩkire nũgũ. Nĩguo ngwĩraga, Jesu aciarirwo mũharatĩ na ndatuĩkire njaũ kana agĩkamũirie gĩkorwo KCC. Kuo ndĩ kuga na gũkoma ngaraji gũtigũtuaga ngari, na gwĩthambĩra rũĩ gũtigũtuaga kĩng'ang'i. So wa mbere, harĩ kiugo kĩa bata mũno mũtungatĩri auga, tambohe mũndũ waku hope atĩ no mahinda maya tu kũhana ũũ, rũciũ rũngĩ harĩ mũndũ ũrakwacoirie ũguo ararĩa mirioni 100. Mũtarĩ wambe ũnyite mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩa kĩania mbĩo nĩ gĩũkaga na gũtikĩaga ũrĩa kũratukire. Mũndũ aciracire ũguo akĩrĩa mirioni 100, nĩ mwamuonire mũthuri wa na gũkũ mwena wa Kakamega ĩko mũtumia wake ũgĩta ũrĩ mũthuri wa thaa cigana ũrĩa njiguaga. Niĩ gwakwa ndikĩrĩ ndorio tondũ nĩngĩ providaga na nĩ yona kĩrĩa. Ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ na matwĩra eroreri ũmũthĩ, na mũthuri angĩona thĩna mũtũrĩre-inĩ wake na arĩ mũndũ ũrarĩ mwega na mũtumia akona mbeca, athiaga na mbere na kũmũ-support. Mũndũ onagio thĩna angĩkorwo rĩrĩa ũrarĩ nacio ndũrarikogana ũrĩa mũkoragwo mwĩ nake. Na wa kerĩ, angĩkorwo mũtumia waku nĩ aikaraga akona ta kũrĩ kũndũ kũngĩ ũtwaraga mbeca, wangenia mũno nĩ nyandĩkaga tondũ ona mũtungatĩri, ici ciothe nĩ noti cia mũtungatĩri akĩaria, no ndĩraciandĩka na ciaku no ndandĩka waheana type ithatũ cia atumia. Ũndũ ũmwe wĩ bata mũno mũno, mũthoni, tũgĩcoka kũingĩra ũhoro wa mbeca, rĩu tũgũka ũhoro wa mbeca nĩgetha ngĩtenderithie wahe chance tondũ nĩwe moderator. Njuge ũũ. Akĩngwaria. Njuge ũũ, tafadhali athuri na atumia, andũ mambe maranĩrie thĩinĩ wa mĩciĩ, andũ matige competition. Na njoke ndĩmũmakie mũno, njĩraga andũ makandora. Ta rĩu ndĩrathomithagia andũ very senior a thirikari mũthenya wa ira Nakuru Merica Hotel for 8 hours. Marandorire ũguo nĩguo nguonagia kinya PC Kaguthi message imwe marandũmĩire. Ndĩramathomithia kĩndũ gĩtagwo, reke ngũgwetere tu akorwo nĩ ũkũhe rũtha, ĩtagwo transformative and authentic leadership and management skills. I'm an expert in that field. Nĩ na mbeca icio nĩcio line ciakwa. Ndĩramerire ũũ, ĩno gũtirĩ mũtumia ũtũraga arĩ virgin angĩkorwo nĩ aheirwo ciana. Ĩno gũtirĩ ngari njerũ, KCS nĩ irakũrire nĩ KCT ĩrĩkũ. No, I'm giving you facts. The Bible says gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩ ĩno. There's nothing new under the sun. Na warũgaga nĩguo ngwĩraga nĩ atobokaga. Na kĩero nĩ ũimbo. Na nĩ ũmbũkaga ĩrĩ mbute. Twana andũ manakorwo na mbeca na cianathira. Kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ mũthingi ũrĩa mwekanĩrĩre wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Na njĩraga andũ marĩaga thamaki nĩ gwa tondũ thamaki nĩ athamagia kanua. Thamaki ĩngĩtumia kanua ũguo, ona mũtumia wakwa e nyũmba tondũ nĩ ahingũririe kanua. Thamaki ĩngĩtumia kanua tũtingĩkarĩa kanua. Thamaki. The best thing nĩ kwamba wambe wĩmenye, harĩ nyamũ thomithagia ĩndũ ĩtagwo Johari's Window. Nĩ tũrĩgĩthoma mũthenya ũngĩ. Wambe wĩyũrie we nĩwe thĩinĩ wa family yaku. Maũndũ maku ma mbeca mahana atĩa? Mũikaraga atĩa? Mwĩna kĩoneki? Bible ĩrauga ona njũĩ mũtungatĩri nĩ akuga ũguo. Mbuku-inĩ ya Thimo 29 mweri wa 18. Bũrũri ũtarĩ na kĩoneki nĩ gũthira ũrathira. Nayo family ĩtarĩ na kĩoneki. Na kĩoneki nĩ both spiritual, financial, moral, maũndũ maingĩ mũno, dimensions nyingĩ mũno. Ũria kĩũria gĩaku mũndũ wĩtwo Mũthoni wa Rĩu Keba. rĩ, reke njambe tũrĩcoka ha mbeca. Tũgũcoka, ĩĩ. No rĩu tondũ tũrathiĩ o tũgĩcokagia ciũria tũgĩthiaga na mbere Ĩĩ, rĩ. ũria. He mũndũ wĩ harĩa Bishop, waiga ũratwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri we ndaragi, mũthuri aga mbeca ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga na mbere, nĩ akiraga. He mũtumia wagĩire nda na kĩũria kĩrathiĩ harĩa strawberry-inĩ harĩa gĩkaiga atĩrĩrĩ, ndagĩire nda na nginya ũmũthĩ ũyũ mũthuri ndarĩ amenya nguĩte kĩ. Na ena nda rĩ, mũthuri ndarĩ gũkorwo ena concern, akoria atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ Nembu, akaiga atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ ĩ, kana ũũ nĩ mũthuri ararega kũria ũhoro wa nda nĩkĩ mwana, kana kuonania concern nĩ gwĩtigĩra aretigĩra ndakaigĩrĩrwo budget ya mwana. Na ciũria icio cirathiĩ na mbere kũhanana tondũ ona atĩ ũũ wakwa nĩ akirire no kũnyua nyuaga njohi, ndigagwo mbia cia njohi ciumaga. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na ũndũ ũyũ rĩu tũngiuga nĩ psychology. Ũngĩkorwo wĩ mũnini nĩ wakuhĩrĩirie mami wanyu mũno rĩ, mũndũ nĩ ahotaga kũ engage mũtumia wake under all circumstances, ona kũrĩ ki nĩ ũkũhota kũmwĩra reke twarie. No mũndũ ũtakuhĩrĩirie nyina na hihi nĩ eragwo ti wega gũkuhĩrĩria, mũtumia angĩambĩrĩria kwaria, mũndũ ethaga kĩ distraction harĩ mũrata wa njĩta, agathiĩ akanyua agoka augĩte niĩ ndirenda wana mũingĩ gũkũ. No icio ciothe nĩ distraction tondũ ndũĩ kũ engage women, na especially angĩkorwo mũndũ ũyũ akĩhikania nĩ kũrĩrio rĩirio nĩ sister yake, ndangĩhota kũ engage mũtumia mangĩambĩrĩria kwaranĩria. Mũndũ etigagĩra mũtumia nginya mũtumia akwĩra na hwaĩ-inĩ woka rĩ, nĩngwenda twarie, mũndũ ndokaga. Garoho karĩa gũkomirwo. Mũndũ eraga andũ arĩa angĩ mwĩna gũkũ taũni rĩ, ũngĩigua mũtumia akwĩra oka rĩ, arĩa angĩ magakwĩra nĩ maĩ ũgũkora maĩ macamũku. Rĩu nĩwona rĩu mũndũ nĩ atarwo ũru tondũ ndamenyire personally kũ engage mũtumia, na rĩu nĩ gwakinya mũciĩ handũ harenda proper talk twarie. Rĩu hau nĩho wonaga mũndũrũme nĩ ambĩrĩria gwetha njĩra ya kũra. Ũgacoka nake mũtumia ona ndũraria rĩ, ciana citiakĩneneha, agacingĩria raini yake cikaria. Rĩu ũkaigua ciothe cikiuga rĩu daddy rĩ, rũciũ ndũgĩũke mũthenya nĩgetha ngũkĩario. Ũcio mũthenya nĩ athiĩ. Egũcoka rĩngĩ. Tondũ rĩu mũramwĩra arie, nake nĩ aretigĩra kwaria. Rĩu ũrĩa ingĩra athuri toguo twerwo nĩ ndagĩtarĩ haha rĩ, mũndũrũme kwaria na mũtumia wake ti kuga atĩ nĩ ahoteka, tondũ ũguo nĩguo njiguaga aingĩ makiuga, niĩ njikare thĩ njarie na mũtumia hau, niĩ ndĩ kwaria. Kwanja nĩwe ũnjĩtire mũcemanio. Anduĩragia hau kũnduĩria ta CID. Rĩu tiga gwĩtigĩra, aria na mũndũ waku. Ningĩ nĩ Ĩni, nĩ waku. waku. Ningĩ nĩ waku. Na mũtumia ũrĩa athondeketwo rĩ, part yake ya kwaria nĩ nene mũno kũrĩ ya mũndũrũme. Koguo mũtumia ona kaingĩ ndendaga atĩ mwarie. Tarĩ mũtumia wakwa nĩ anjũragia kĩũria, ngamũcokeria opposite, akanjĩra bana ũngĩacokio na ngakiuga no kũũria. Ũguo nĩguo menda. Rĩu ona mũtumia kaingĩ endaga o mũhe attention, ũhorie TV, ũmwĩre atĩ ũkugaga atĩa. Na ndarenda uge maũndũ maingĩ ona rĩngĩ endaga uge, ĩ, ehe, okay, koguo. Reke njoere mũndũ ya Bishop. Wakameme TV, hello. Hello, Wakameme. Hello? Yes, my brother. Nĩtagwo Joseph Makoni Mũnga wa Njoro Postal. Hey. Gĩbindi kĩu kĩanyu gĩ sawa biũ no ngũragia atĩrĩrĩ. Tũrie tũigue. Alo? Nĩ ndĩrakũigua wega my brother. Ũria kĩũria gĩaku. Ndĩrori ndarĩ na karimũ ĩ. Karimũ ka mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ. Alo? Ndĩragĩkũigua wega. Horahoria TV yaku. Ndathi wĩra-inĩ rĩ. Rĩu ona ndĩrakwĩhoya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũnyihanyihie TV yaku hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩũria gĩaku nĩ tũgũcokeria. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩndi ehe. Ndarĩ na karimũ. Ĩĩ. Ndathi wĩra-inĩ rĩ. Ngĩkora mũtumia agatumũrĩte. Karimũ gaku ehe. Akĩnjĩra atĩ atumũrire agũra cumbĩ na mbia icio. Cumbĩ wa kũruga. Ehe. Ĩĩ na ndekĩrĩte hau mbia mwaka mũgima rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa no thaa ici etoro ndaraigua ũrĩa ndĩrauga. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ cumbĩ rĩ. No akĩigua ngero ĩyo. Halo gwa Kameme. Gũtirĩ na ũru wa Kefa biũ. Yes my brother. Yes, ũyũ nĩ Atĩa atĩa? Hello. Ah, nĩ ndĩrakũigua. Ehe ehe. Oh, ngeithĩria Bishop hau na wakiri na mũtarani ũcio ũngĩ. Ĩ, magĩthikĩte Twageithĩka. mũno. Right, njoke njũrie kĩũria kĩ haha. Andũ aya erĩ megũkiranĩra rĩ, nũ ũngĩanjia ũngĩ na angĩmwanjia atĩa tondũ nĩ magĩkiranĩire. Nũ Na ũbatiĩ ũndũ kwanjia? wake na ũndũ wa kerĩ rĩ, Yes. njũrie nĩ atĩa hihi mangĩgĩtara atumia tondũ nĩ marĩ ngĩ mũndũ naye arutagĩra wĩra nĩ hakũma na akorwo mũtumia nĩwe wĩna mweke mwega wa kũrehe mũciĩ kĩndũ mangĩrĩa rĩ. Kiugo ũcio taringĩrĩria andũ acio nĩ tondũ o ũguo Bishop oiga nĩ ũhoro wa ma atĩ mũtumia angiumagara ũguo ũrĩa ciake thikũ igĩrĩ rĩ, Yes. ndũngĩcoka kũmweheria gwathĩkĩra rĩngĩ tondũ nĩwe ũcontrol rĩu mũciĩ. Ĩĩ. Kiugo ũcio taringiria mangĩeheria mĩciĩ na nĩgetha andũ makĩmenya rĩmwe mũthuri nĩ agaga to hĩndĩ ciothe no okorwo nĩwe provider nĩ ngwĩtĩkania na maandĩko nĩguo makiugĩte. Ĩĩ. No kiugo ũrĩa mũtumia angĩkĩaria nĩgetha rĩrĩa mũthuri ake akarĩa mũtumia ndagakĩhutie nĩ gũgĩthũkia mũciĩ. Nĩ ndaigua nĩ ũratũrũmĩrĩra wega thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Asante sana. Thank you my sister. Gwa Kameme TV, hello. Halo Kameme. Asante sana. Nĩ wakĩigua eroreri itũ ciũria makĩrĩ nacio nyingĩ na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩoya ciũria ciao. Atĩ no agĩrĩirwo nĩ kwanjia mũndũ ũngĩ. Kĩũria kĩu kĩa direct kũrĩ we Bishop, mũkiranĩire. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwanjia ũrĩa ũngĩ mangĩkiranĩra erĩ rĩ, Yes. nĩ ũrĩa wambĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ mena kĩo gĩa kũhikania. Yes. Angĩkorwo nĩ mũtumia woririe, Anjie. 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 Wakorwo nĩ mũndũrũme woranirie, Anjie. anjie. Na twĩtĩkanĩrie atĩ ona mũtumia no anjie Na mũtumia ndambagio na kwarĩrio tondũ ndangĩkwarĩria. Mũtumia ambagĩrĩria tarĩ kũmuha ũramuha rĩngĩ rĩrĩa mwarĩ kũrĩa. Ũkarehe tũcigĩno twa kuonania nĩ ndĩretha attention, nĩ ndĩretha attention. Na nĩ ekũnyita. Yes. Mũtumia anyitaga mũno ũrĩa wothe ũreka nyũmba. Ona wana inamĩte ritho rĩake rĩkũroraga exactly ũrĩa ũreka. Na nĩ ekũmenya ũkĩenda kwaria. Yes. Ĩĩ. Ũyũ wa karimũ gaka gabunjwo ciagũrwo cumbĩ rĩ. Hau ndagĩtarĩ Ũcio wakiri no nĩandimitwo atwĩre. gwakwa. Kũrĩa kwandimitwo kwa bishofu, kũrĩa kwandimitwo gwa Catherine, ũcio nĩarehwo gwakwa. Ndĩrona thibitarĩ rĩ department nyingĩ. Kũrĩ wa magego na maniũrũ Ũcio na nĩ matũ wa na ngoro mbeca na nĩ mahũa. twamũandĩka. Ũcio nĩ wakwa. Na gekĩrĩtwo mwaka mũgima. Kamwaka mũgima cumbĩ. Na kauma cumbĩ. Wa mbere Ũcio nĩ thengio mũthuri mũno mwega we ndarũire. mwĩroreri witũ wa kwĩbanga show reke ngũcokerie ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere nĩ wega na nĩguo mũthoni wa Kefa oigire ũngĩkorwo nĩ wĩraga mũtumia waku maũndũ marĩa mbeca ũrĩa iroka na maũndũ marĩa makũheaga mbeca na maũndũ marĩa mũrenda gwĩka mwaka ũgĩgakinyanĩra na nĩ ũhingagie ciĩranĩro ciaku cia nyũmba. Angĩkorwo gũtirarĩ na cumbĩ rĩ, wagĩte cumbĩ nĩkĩ kwa mũhano? Njugire kĩndũ gĩtagwo budget mũndũ gwĩtwo mũthoni wa Kebe. So budget nĩ kwĩraga cumbĩ bata cumbĩ cukari mũtu tũbataraga mbeca cigana. Ũngĩkorwo nĩ wahete mũtumia waku mbeca iria ũmũheaga mũico wa mweri, rĩngĩ budget ĩkĩ overshoot rĩ, rĩngĩ hatiakĩrĩ na communication thĩinĩ wa nyũmba. Tondũ okorwo rĩngĩ mwana nĩ athire cukuru karamu gakĩũra, budget ĩrĩa yarĩ ĩthondeke mũciĩ ĩgĩthũka, no ndwerire mũthuri waku nĩguo eka atĩa, nĩgetha ũmwĩtie. Ningĩ karimũ gaka tondũ wakaigagwo nyũmba na mũgĩikaragwo nake rĩ, na nĩguo nĩkĩo ũiguaga mũthweri akiuga kikuraco kinguoni mwako rĩ, ndwamwĩraga nĩ gake hihi we nĩ wacĩvaga no ndaugaga nĩ gake kwamwĩrĩte ta rĩu ũngĩnengera ndĩraheanire ngerekano na andũ maratheka mũno athuri na atumia maratheka mũno ũngĩnengera nũgũ kana ciĩtagwo monkeys na gĩthũngũ ũcinengere birioni igĩrĩ cia mbeca cia Kenya ũcoke ũcikĩrie macungwa cingĩoya macungwa. Tondũ nũgũ nĩ matunda. Hau nĩ obvious. Manyita, tondũ nũgũ ndĩ na ũhoti wa kũmenya atĩ bilioni ici igĩrĩ no itũra igũraga macungwa matukũ mothe. Continuously. Continuously kinya thĩ ĩgathira. Gwĩkaga ũũ ĩ, maandĩko maugaga andũ erĩ matarĩ karĩko rĩ, matingĩthiĩ thabarĩ ĩmwe. Korwo nĩ wamwĩraga rĩ, mũtingĩahĩtanirie, no tondũ nĩ agakabunjire rĩ, na nĩ waku rĩ, ndũgũthũkia kĩhiko. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa, o toguo Bishop auga, niĩ nani njũĩ mũno, njĩkĩte nyamũ ĩtagwo psychology na nĩthomithagia kĩndũ gĩtagwo neuro-linguistic program, ũrĩa andũ wonaga magĩciria mĩcirĩrie ya andũ, tũmĩtaga psychology na njĩra hũthũ. O toguo mũtungatĩri arauga mũndũ ekaga ũguo ĩ, ũngĩ akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, hĩ, na nĩ kanyamũ nĩ ũkĩbunjire ũmũthĩ, nĩ ũkĩgeririe, ndũĩ kũbunja kanyamũ gaka nĩ karitũ, ũkorire cigana? Angĩkorwo bataro wakĩrĩ cumbĩ, Ngwĩciria thamũria nĩ cigana? wakora 2000 na cumbĩ nĩ ciringi 200 ma Ndũkĩhe 50 kwa mũhano. change. Ndũkĩnengere change, tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ twaigua transparency nĩ yaingĩra. Yes. No akorwo ndũkoragwo ũkĩra mũtumia waku ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ, nĩ mũrĩhĩngĩrĩcana, mũrĩkorwo mũrĩ kanitha ũmwe warĩ na rwĩmbo namba 29 nake ũngĩ arĩ 73. Kathiri wa Kathiri karira tũgĩcoka nĩ mũtumia ũcio nĩgetha abunje karimũ, tondũ atumia rĩ, ũngakia nĩ ũtindĩkirwo biũ gũtumũra karimũ. Na nĩ karitũ Na nĩ Nĩ kũbunja. karitũ. Na nĩ karitũ rĩ. Mwaka. Nĩ mathĩna marĩkũ macio marakinyia atumia kũiya mbia cia thuri? Na ngakĩona mũno eroreri aitũ me mwena wa Facebook makiuga twĩ sawa, tabarĩra makiuga nĩ maratũteithia, na nĩngũka kũrora nyingĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra mwena wa Kameme TV Kenya 21182, namba cia thimũ cirĩ o gĩcicio-inĩ gĩaku. Tũgĩcokeria tũthiĩ na mbere na gũkĩaria maingĩ megiĩ 2019 na ũrĩa tũkwarĩra mwaka. Ndũgathiĩ kũraihu.